Thikũ nini thutha wa rũhonge rwa kĩmbeca thĩinĩ wa thĩ rwa IMF gũthing'ĩrĩria mawatho matiganĩte kwambĩrĩria kũrutithio wĩra nĩguo bũrũri wĩgĩre na kĩgĩna gĩa kũrĩha mathirĩ matiganĩte. Rĩu nayo bengi ya thĩ nĩ ĩheanĩte mũkana ĩkĩũria thirikari gwĩka ũrĩa ĩngĩhota kuona kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga harĩ ũrĩhi wa mĩcara nĩ kĩanyihanyihio. We have a situation where the fiscal consolidation is likely to constrain potential growth over the medium term or to the long term growth of the economy, especially if it's concentrated in cutting development expenditure alone. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kerĩ kĩa mwaka kĩgiĩ mũrũgamo wa kĩmbeca bũrũri-inĩ, bengi ĩno nĩ ĩheanĩte mũkana wa kuga bũrũri ndũrakũra na gĩkĩro kĩrĩa wagĩrĩire gũkĩringithanio na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Recent data from the Kenya National Bureau of Statistics indicate that Kenya real GDP growth was 6.3% in the second quarter of 2018 from a lower 4.7% during the second quarter in 2017. Harĩ honge iria igwetetwo gũkinyanĩria gũkũra kwa bũrũri nĩ hamwe na ũrĩmi, ũgendi, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa iganda. We also are keen to hear and embrace new ideas and other areas of collaboration and cooperation for improved service delivery, including through knowledge products such as the report we are launching today. Ningĩ mendekithia ma kweheria watho wa kũnyihia njoherera harĩ ngombo ũrĩa wagathĩkĩirwo bengi mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ maheanĩtwo, watho ũyũ ũkĩgiritanio na wagi wa ngombo kũrĩ onjoria anini. Ona kũrĩ ũguo, bengi ĩno nĩ ĩtanyĩte ũtonga wa bũrũri gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 5.7% mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha metha ya onjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.